Igwa mutambo wa eCitizen makiria ma ciringi bilioni 11 itiramenyeka kuria iri wathikiriria kuria mwena wa SHA ukaigua bilioni 10.6 nacio ni ta inyuite kagera na thibitari cia maigirira ikahingurwo arwaru matari arwaru na mutambo uyu weranirwo uyu ugakorwo ri fraud proof ruri kindu kingiingira kana kia ungumania kingihitukira wathikiriria ministry ni ya githomo na kuo mbeca no irathie kuria gutagirire ungumania wathie na guku na guku na guku guothe no ungumania mawatho ni mo tutari ni twireka guthondekerwo kamiti ya hamwe ria guteithiriria gukinyaniria haro eno ya kurwa na ungumania iria yarehire honge ciothe no andu no magakorwo makiuria kae wira wa EACC ari uriku na niyo hetwo wigiriki negativa thine wa studio tugukorwo tukinyitanira na mheshimiwa James Gakuya mubunge wa kuma kuria Embakasi North udumwe na mundu gwitwo CPA wa Gicua wa Rũĩ kuma kuria county ya Kirinyaga ni muthurimu wa mathabu na ningi niwe murugamiriri wa kiama kia DCP mwena wa atumia county ya Kirinyaga. Karibuni sana gukwa Kameme TV. Twambiririe nawe ladies first. Geithia mwiroreri. Nyambe geithie mwiroreri o kuria guothe uri na muno makiria aikaria kwa Mwea Kirinyaga county nimekundumite ngeithi ndageithika majira ndakinya nyambe ngugeithia ndageithika muno na nimegukionete poster tuma na bwana James Gakuya mabazenga majiro nake ndikimugeithie koguo twiridi kwaria na kumera uhoro wa ungumania hari okinyite bururi-ini. Karibu sana. Mheshimiwa Embakasi ni kwega utire boco nange ngwa matahurite na ndikiuma horu ni kunia withayo gutai thayo ri no ndengire na thayo. Thank you, asante sana na karibuni sana. Tugirie ndemagithie ndikimere aria makorogwo matakiumite matakiumagarite tene twarane nderetine ala maumagarite maundu mane makorogwo mitandao tuthie tugichataga maundu ona ku mitandao-ini no tutwarane ona ku mitandao-ini. TV ni cia twikire cia tukuhiririe tondu no cia tigire guthama handu no nginya ikare thi no uthie nayo na cia twikire mobile na uhote ukorwo ni uranyitanira otherwise una ngigithie Nairobi county handu ya Ruma ene ndikemere matige kuhaurwo na maria mekuo utiro riro tore wono acha aya na mothe makoraga andu makora bara miti koraga miti na nyamu koraga nyamu na ciandu igatuika sana bomb by people. Thank you, asante sana ni undu wa gwitikira guka rucini rwa umuthi na gwenda twambiririe o hau ha Nairobi ni wakorwo wa gweta Nairobi nawe mubunge wa Nairobi na ni tuonete maundu maria makoretwo magithie na mbere kurira na igeria ria kuhagura governor wa Nairobi Johnson Sakaja na ni arakorirwo akihonokio muthenya wa ira uririkane MCA 87 ne marasainite impeachment na magire gukorwo itetu aria magire kumuinukia na ni gukionania na beno yarakirerere na marainukaga na munini wake no mishemanio ni koretwe igithie na mbere na ya muthenya wa ira rahana tari yararikiririe maundu ma ndio hi woni waku ni uriku wigie ndeto eno. Wa mbere reke njuge ni ati ndi mwikari wa Nairobi na ndi murihi wa magoti magoti ma thirikari nene na magoti ma kanjo na koguo kire gituma ndehe magoti macio meri ni huduma koguo ikorwo to service to the people ndikuona bata wa kuriha igoti tondu ngagire gikara na magoti makwa ngekagira maundu maria nguhota na ni wega tumanyege thirikari icio cithuragwo igetha ikinyirie andu kindu gitagwo service delivery na inegena riria rikuo Nairobi ti inegena ria maundu meri ni ria service delivery na ni ati ti hindi ria mbiriria na ni koretwo na igeria ringi utariri ya kuigatithia governor wa Nairobi itakinyire handu haraihu tondu hindi yo nyumba yo ya ODM ya clean support koguo nyumba kirimwe na ina namba less ingehota gukura no hinda riri ni marakorotwo mena threshold tondu ni mahate gukorwo makoretwo makinyitie kurere ciagirire kuheana notification ya impeachment which is 42 na makorwo mena double that number koguo ni kuonania they were very much committed this time round no ngugi atiriri Sakaja ni aturitio ni nyumba ya ODM for long to no wamenya ni akorirwo ena less number ya andu metagwo MCAs UDA na ni akoretwo kimafrustrate na njira nene muno tondu ndakona bata wao tondu numbers ciake anyitaga gacunjio kanini gateukira MCA 20 akongerera aria amukira uria akaigania namba iria akoragwo akienda na koguo njuge andu aria makoretwo magisava muno makiria
nä andå arä a makoragwo UD fraternity na nä kuo mä randi yao ä rathiä ä gakuama na ä gakorwo atä ona implementwo ndä rarä hwo no rä u nä thiä te rä u må rimå å gakä ra gakorwo kinya arä a akoragwo me gä thå ri-inä gä ake ona nä mariganä na ciao itirarä hwo koguo inegene nä gakorwo atä rä u mbara nä gå korwo atä mbara iratånganio igatuä ka mbara joint na nä kä o ihinda rä rä yakorirwo ä na å ritå må ingä å guo tondu Sakaja reke njuge nä arekereire Nairobi na njä ra nene å ngä thiä takataka marigiti tioyagwo å ngä thiä kå ruta cauri moyo gå kora barabara takataka hingä te barabara ng'ima na akorwo kä ndå kä nini tugä tagwo solid waste management nä kå rema kauntä na kauntä ĩcokeremwo nä kå hingå ra tagwo sewerage ĩcokeremwo nä kå he andå maĩ ĩcokeremwo nä kå he andå ũrigitani ndigwiciria riu kaunti ĩyo kũrĩ ũndũ metereire ĩkorwo ĩgĩka na angĩkorwo project ciambĩrĩrio na ciĩ thĩinĩ wa budget citirĩhagwo ũguo itiganagĩrio ta rĩu gwakwa barabara maingĩ mambagĩrĩrio nĩ kaunti magaikara andũ magakaya tondũ nĩ gwaitũrwo mahiga marĩa metagwo handiko no itiacokire kũrĩkio magakĩhihinya andũ makanjũria atĩrĩrĩ kaĩ ũtagũtũrĩkĩria bara ĩno ngakĩandĩkĩra marũa kanjũ ngakĩmera tĩkĩrĩ ngĩrĩkie bara tondũ ndĩngĩgĩtũra atĩa koguo mawĩra mayo ndĩrĩ bata namo na ndĩkinyanagĩra namo na nĩ ũgwati mũno gũkorwo atĩ budget ciao ikoragwo ci yearly na magoti nĩ makĩrogotaga na ndirĩ ndona hĩndĩ megũkiuga atĩ nĩ mararogota mbeca itegũkinyanĩria gĩkĩro kĩrĩa makoragwo magĩtarget koguo nĩ kũrĩa ithiaga ndiũĩ na ngĩrĩkĩrĩria njuge ũritũ ũrĩa umakagia nĩ atĩ county governor oka akoraga pending bill handũ ha kũrĩha icio akora ainũkaga na ingĩ ciake atiga igũrũ maita merĩ kana matatũ kĩnderwo kĩrĩa gĩkora defunct local authority ĩrĩa yetagwo kanjũ yarĩ na bilioni 10 peke yake pending bills oka akĩinũka atigire pending bills ciĩ 40 billion Sonko agĩũka akĩinũka aratigire ciĩ 80 kũroka mũndũ wĩtagwo Metropolitan nake aratiga ciarũgama 90 rĩu ũmũthĩ ci milioni 100 ria kindu koguo na icio ti mbeca cia thũngũ kana hindi kana China nĩ mbia cia nyũmba ya mũmbi na andũ arĩa angĩ maheana service providing thĩinĩ wa Nairobi ũnjĩre nĩ amathĩnĩte andũ aitũ makĩenderio nyũmba ciao nĩ andũ metagwo auctioneers tondũ nĩ matigĩkĩrĩhaga mathire na wathire ũkĩrĩha thire nĩgetha ũrĩkie project mũrimũ ũrĩa mũnene nĩ ũcio na ndiũ ũrĩa kaunti igwĩkwo nĩgetha iririkane atĩ circulation ya mbia kũndũ ta kaunti ĩno itingĩona kangĩkorwo mbeca ciothe nĩ mwakũmba mwarega gũcokeria ene na ũguo gũkorwo tũkiuga atĩ biacara nĩ gũkorwo ikinawiri nĩ ũhoro mũritũ mũno no njugie atĩ it's unfortunate gũkorwo atĩ mũnene wa bũrũri yaronere ati nwega agathaithe andu metagwo MCA ati mahe Sakaja ihinda ringi nake mundu gwitwo Baba kana Raila nake areta andu ake na Baba muno niwe mundu ndakoragwo mundu onongorora ni agerete kuringiriria mundu gwitwo Babu Owino ndakarugame giti aroiga tigiti wake ihinda riri kunengera Sakaja no ni uria kihunite na angiuga no wega aikorwo na murango to cio utuma aikore ire kwendari ni kwaria tondu no ngiuragia atiriri na niguo ndirorio no muthi ciuma gucio ciothe mutwaragira Baba ona ruru undu ngiroria ni athiri tondu ona uria gikore kuru ya Nairobi ni araheana nyamu yitwo empowerment turona riu Baba gandu gwake ruria raini makayo 10 ici no iria cia wajiku cia magoti kana kana kuringi tukumenya otherwise kiuge bale yo ya Sakaja hu irakwiriire MCA ni marehurire mushare wa kuguru tondu andu aria meguthirikario ni Sakaja ti William Ruto na ti mundu witagwo Raila Odinga acio no meguthi na mbere kuhuna ko ni mahunaga no mundu ucio witagwo MCA kuma riu amenye ni kari mekwambata tondu Sakaja ndekuriha icio bill ekumagia uguo tondu ena itanga cia kumutetera na gutiri kiru kiega ta hau marekinyitie me hamwe me joint riu eguthi divide and rule kuria mwe mekorwo magiteithika na aria angi mathire ni tugucokereria mutinora munene ni ati maheo kahiu mara mone guthinja maigua ati atongoria no mametere no ti atongoria mahinyĩrĩragio nĩo tondu project iria ikwamĩte ni yake ni MCA no ti ya Raila project iria ikwamĩte ti ya William Ruto ni ya MCA na mundu kurira no acio
nä tå gå cokereria hau ha MCA tå gä å ka harä we CPA wa Rũĩ nä tuonete ica ikuhĩ gavana wa Kericho Mutai nĩ ararĩ thĩinĩ wa mbunge ya Senate agĩcirithio mbere ĩyo magavana nĩ aingĩ ona Kawĩra Mwangaza nĩ akinyĩtire na hagũrirwo rĩrĩ tiro rĩrarĩ rita rĩa mbere no ciũria nĩ irambia kwĩyumĩria nĩkĩ gĩtũmi gĩa ũritũ ũyũ wa Nairobi waingĩrĩrwo atĩ mĩcemanio nĩ yathiĩ na mbere ona ũmũthĩ kũrĩ na mũcemanio ũngĩ ũrekwo ũratuĩka wa president na MCAs yake macemanie na Sakaja tondũ ira Sakaja aracemanie na ODM ũritũ wa ndeto ĩno nĩ ũrĩkũ? Ni kwendo kindu ingĩamba kuga nĩ rĩrĩ nĩ ũndũ ũrandakaria mũno niĩ ta Wangeci wa Rũĩ tondũ rĩrĩa twathurire thirikari ĩno twa expectaga thirikari ĩno ĩkue ũritũ wa andũ nĩoke irehe ũthii wa na mbere kana ũkũria wa bũrũri no rĩu warora maũndũ marĩa marekĩka warora ngathĩti warora nako ũrarora maũndũ marĩa marekwo rĩ mareka maũndũ nĩ ũndũ wa kwĩ benefit o enyewe kwa wenyewe tondũ ndĩra expect mĩcemanio ĩrĩa ĩngeretwo niĩ takorwo nĩ kũria nĩ ya kũmenya atĩrĩ tũkũgarũra atĩa tũgwĩka atĩa nĩ ha Kenya maranegena nĩ ha mahinyĩrĩirio no ngauga atĩrĩrĩ kiria urona gigituma maundu mothe maya mahapeni ni riri ni corruption na ni ndirakena ati ungumania niyo topic ira tukire kwariririo muthi na ngwire ungumania ni ndamathia nene muno Kenya na ni maremirwo ni kuhurana nayo andu magikira thirikari ino meiraga atiriri ni twakinya ni twagĩa savior ni twagĩa mkombozi no riu mundu akinya haria ndiye kana ni kurogo marogo kana ni ki mundu ekaga tamaa andu magakorwo na tamaa nene muno watu akwamba kwariria mĩcemanio mareta nai twambe tuge ati taru kwagĩa mutongoria mwega na niweka wega waweta nginya mundu ta Kawĩra Mwangaza ndirauga ati ni mutongoria mwega kana ki no warehe Wanjiku hakuhi nawe ndiwe niki ni marageria gũgũcukuma muno tondu matirenda uplift Wanjiku tarurira muranjitire ira muranjira turariririo horo wa ungumania ri ni ndirageragia kurora muno ndirona ati taru ni tukwaririo horo wa SHA na he kindu andu mataragiriria na nie ta Wangeci ndimitaga budgeted corruption budget ito ya Kenya ndingimita ta budget ndimitaga budgeted corruption ndageririe guthie to ni ndiki mundu wa mathabu ni nyendaga kumirora na ngoragwo auditor ni nyendaga kumirora wega menye nikiki haha thiini kiria mamina andu aria mataratauko mataramenya niki kurathie na mbere reke ngwire Njoro waingira budget-inĩ itu na nikio riu angimita budgeted corruption hena expense geretie kudig menye niki he mbeca cie mbezorito almost 353 billion 0.558 billion no muthi turaria na facts wathi niki kirariririo hau he mbeca contrary to section 38 actually jugirio muthi guka na riri na facts na evidence to ni murakijire niki turoka kwaririria woka kurora maramita atiriri subsidies to non-financial public enterprise under State Department of Basic Education ino rĩu ĩgĩtwo subsidies to non-financial public enterprise rĩ matiratwĩranĩire kũ icio no warora mbeca mekĩrĩte mbeca 33.55 billion to ndiramekire na different financial years makamekira under free secondary education na junior secondary education no warora mbeca icio mwiso nduramenya mbeca icio cithiaga ku na ni maroka makaria nginyo horo wa free primary education ni ta Wangeci ngeuria atiriri isi mareta kiriari mareta non financial public institution kana enterprise ni iriku tono nyende magatucokeria hindi iyo ingi tugiuka ha magatucokeria kiuria kiu ngacoka ngeuria atiriri mbeca ici marasi determine atia ngacoka ngeuria ni act iriku ya parliament iraothora subsidies na ngacoka ngoria atiriri ni goods iriku kana services mara provide with this institution ngauga atiriri corruption kana ungumania niguo ninete thirikari ino na ngauga atiriri twaga kumarora na tuma face na tumere they have failed Kenyans kana gutikindu mareka kiria a Kenya ma expectaga gutikundu turathie to riu urarora nginya mutongoria ngoro ni haria iguru aretha andu aria maraina rwimbo rwake andu aria kameraga makauga yesa andu aria kameraga tuthiu magathiu nikiorona nginya andu marora governor witu ndararuta wega ni turenda kumu marehe facts ciao mauge niki marenda kumuimpeach magetwo kando makerwa don't do this uraga kwamba guthikiriria andu niki tondu ni mo me ground ni maramenya uria kurathie na mbere niki ungumania corruption to ni urenda mundu amwira ndirenda kina ukareherwo ndirenda giki ukareherwo no Wanjiku wa mutigako kwoguo corruption ri kana ungumania ri ni kindu
kironda kinene muno kiria gi thirikari-ini ino itu kiria gi Kenya ino itu na nikiona gutie hindi uthii wa na mbere ukoneka tondu riu ngoro mbeca iria irendeka cia free primary education taru 2024 ona nigukuhega kiria ndithondekete gatebo tondu igwa muthi turaria na facts andu matikuge tukire kuhura siasa ni kumera they have failed ukona taru ngoni auditor general uhoro uyu na controller of budget ngoretwo gicifu auditor general ni arutaga wira mwega no ngacoka ngari gwati uhoro toyo we wa substitute and financial public maregaga gutwira uhoro ucio niki na matwire mbeca ici huthikite tondu ndona maheanite report ya mbeca icio kwoguo ni itawa ngeci no njuge atiriri Kenya ni twehingicire muno ni mutongoria ra twekirire no ndi kumublame andu tondu mesiragia uyu niwe twatumirwo ni Jehova oke atukombore no athia kinya haria akigaruruka andu na gucenjia karasta kebu na ngauga thirikari no ito irawakta riri ta Google Maps metereire tukinye haria muico nona Google Maps ari ungimikira ndathi moya iguthie kirite wega wakinyo haria makuta no kiingira okerwo turn right yaragia ria wakuhiriria ki destination riu metereire 2027 moke majie guitira Wanjiku mbeca makimwiraga we are working niguo macokio na nikirona nginya andu ingi riu metereire haria muico-ini nacio niguo magerirwo kumenya mundu utararuta wira kuma thaici mundu utaroka akamwariria thaici akamwira uria ungumania urire bururi thaici ati metereire haria maico moke mwanjie kumonio ra kwagirite ucio ti mutongoria murore andu aria maroka na makamwira tondu ru mwenda tuthie na mbere corruption kana ungumania guti hindi ugathondekeka na tugicokereria no nginya jariririe uhoro wa SHA tondu SHA ndina nginya figures of how it has been embezzled tugucokereria na tugiuka harwe mweshimiwa ri MCAs we wanakorwo we Kanjura hindi ria kwari Kanjura na MCAs a kiama kia ODM thiini wa gatheti ni maugite marerirwo oko mutigwitikira kuga uria turauga turenda tigiti muriganirwo mutikaheo 2027 gatheti ya Taifa Leo nayo yandikite Mwosho mmoja ni ukurigana hedi kwari na enzi ya Mwosho mundu atwikage na kaundu na Mheshimiwa Raila Odinga nauga hindi ya kampeni cia 2022 ati uria ateithirie Kingi kweherera kacira karihoka gwaka state wa nyumba ya governor wa Kilifi hindi ria ri governor hihi kuringana na warora ndeto eno na njira ndikadikiru ta muteti ni rona hita kuri undu ungikorwo rathire na mbere muto wa mbere ni ati Gorilla Sakaja ni project ya andu eri Sakaja ni project ya Raila Odinga na mundu utagwo William Ruto na nikio ndaika ya mwisho nio mara uthondekire nyamu cigwitwo PG cia haraka na o mundu arakihup timu yake urugera hup timu yake ungithikiriria uria Raila arerire andu akera morithia atiriri ni ndagite assume ni twaki mwagitikira tweheria Sakaja mweheria Sakaja mwato no munada kuhegite mara mola tuna kuhe mundu uretwo God God ni speaker wa bunge ya Nairobi aramuria ni muthomete katiba yega mara mora utana kinya go speaker ba guthikurio mara kimura governor girus katiba igwete uri wagire kuya ne deputy in the rest of the term amurire ni mucio no aramera yo mchezo hatutaki kogo thino la munene na Raila si atene Sakaja gutegete no ategete giguthieko toro gitiguthio kiharo udire Senate no mahota ku impeach governor na deputy wake no Senate ndi na kihoto gya kugata deputy to tuwe CEO etagwo governor kogo most likely ni ati deputy wake ni agahonokio niki ni Senate na honoka no okoya thirikari no go Raila ni onete na ndagitikira mahina makinyanire kogo ra mahe notice yo na rakemera iyo njira mungigera mukoro mwiruwe in short todo no ega muno andu itu manyite na munyakane todo turai na andu itu todo no maragituhe horo ku todo andu metagwo Jubilee aigiri agikuyu na mara mucamanio-ini koguo ni maraigurire nake na matu mao ndikana rira ni tarariganirwo kongomano na yake ni ria gikuyu thiini no ndakwira undu umwe ni ati
mutino na mweho taru na nego kweka historikani dai kanini ujitikirie ni njigarete thina William Ruto gwaka Ikuru tukaria cia Gachagua akanjira atiriri nu ni twaririe na Gachagua na tukiguithania ati nie nake turacapta muici igiri tuinuke tuherere mbeũ njithi koguo we ni hotaga ta Gachagua matamu ati we nduguhaica nguthie nawe deputy ta muici igiri tuinuke tuhere koguo titutigire mweko ke acha tutwarane wonake mabatho bino makendeka kuria tugathi ate tukamuringia atucokerie hapana ono ungi mukiro ungi na mabatho majuto andu aciere gutiri mundu wika mabatho tu maito mega na no wega andu tu mamenye tukoretwo twi darasha na hau no andu acio rofera matuigite cio ndarikia nigetha ndike njuke haha turi njuge ati muthenya wa ira urakirwira ucio na nikyo andu acio magutwo kingpins marakirutire kawira kau gagutigirira ati thirikari de kuma haria mari na ngera kumenya ni ati ndikona gutinda gicamicio muno mundu wetagwo Sakaja nioi kumasaji Raila wega muno uria Raila ile kumata masajo raigo mundu ni hota kuyukirio ria ndoiga na nikyo ono muthe ni ageretie ku persuade mundu netwo Babu Owino athie Githumo a contest Githumo ria atigire mundu wetagwo Sakaja space uguo na njira nguhi baba ni mundu wa mugate na mugate ukuiganira akorwo na haro nake mundu gwitwo William Ruto ndagitikira umuthi ni onone ni akindu arabara ndungu muno ria turari githurano na Sakaja kia Nairobi party chairman wa county agatigirira gakuya namba ciake riu ndangicindika agateithia githurano agagita muthenya ungi agathima namba agatara namba cia mundu witagwo Sakaja akona namba ici gakuya ni acinda githurano agagitiria deliberate kinyangi mwena riu horo cio githurano ndakinya mu tondu intention yake na gakuya ndakoeki tondu gakuya angioya gitigi ni Gachagua wina kio koguo haro nene muno na niguo ni haro ya kinyire ya gitaru ya gatagati ati thutha Gachagua gwiciria riu ni akunyita mucarisa acokererie muci Ruto akiona ati haria twathiaga na Gachagua na tukeiguithania ati turathie tamu igire tuinuke Gachagua ni ambirie kuhana te gwikathia te kubangura ni eci uhoro wa ukahaica bendera thina tiugi na thina ni ati na ithu tutigitikira kuhuthirwo ringi tutuike mayuri andua ati wera witu no kuhirogia ndua horo agatarasha methe kangi ndenda bamira tukite hariwe CPA wa Geci twambe tuguthuke matuka-ini mwiroreri mwende ngumenyithie horo wa Stahili app no korwo uhuthagira thimu yaku okwaraniria na arata aku kumandikira ndomereri ukaingira social media ukona tu video tuiga no ugakena ugacoka ugatiga riu kumenyithia ati no hote kwigira kindu kingi na thimu yaku na ni thutha wa we ugitikira ku download app ya Stahili app unaguthuka haria ha Apple Store kana Google Store ukega download ra nyamu cia Stahili app na kuma hau ugekira kodi ya Kameme FM kuma hau we no waingira mubango-ini wa kuheo data bundles cia tuhu kiria urikaga ni ati urinyitanagira na endia indo itiganite o undu umwe na matuka manene athondekie indo o ati hindi ria wagura kindu ni uriheagwo rewards ni uritugagwo ningi hindi ria wathie duka-ini wagura kindu ni ugascan receipt yaku ni urehagwo cashback coupons na ni ire guteithagiriria we gukorwo kigacirithia muturire waku na gukuhuthahutheria thogora wa kiria wagura na kuguo kiria wabatara no guscan ETR receipt yaku ugakorwo kiheo cashback coupons iguthuka download app ino ya Stahili app ucenjie muturire waku ririkana urerutago wira wa gucokia ciuria survey itiganite ciuria huthu warikia ukaheo rewards na ningi ukaheo data ya guguteithiriria gutwarithia muturire waku na mbere tugicokereria hariwe CPA kuma riria twambiririe haro ino ya ungumania ni miaka 20 na irorete 30 hindi ya twambirie guthondeka nginya kamiti cia ungumania na haro ino ndirathie na njira iria yagirire tukirora mubango ta wa SHA miaka iri mihituku hindi mubango wambagiriria twerirwo gitumi kinene ni tondu NHIF yari gitumiro kia mikora na nikio thirikari yathire extra mile ya gwetha mutambo wa bilioni 104 mutambo twerirwo ndungiingirika ni andu aungumania ndungiriha mahirihi ma ungumania no tha turaria nawe bilioni 10.6 irerikana ni ndie mathibitari maingi magakorwo mangiona matire kuo no me muko-ini andu ni mararihwo thina witu niki thina witu ni riri
ni utongoria muru kana poor leadership. Ũngĩgĩa mũtongoria mwega rĩ, na nĩkĩo ũkoraga he kambuni no ũkorwo ũrendia mbembe, ndĩrendia mbembe, no ũkore he kambuni ĩrathiĩ wega gũkĩra ĩno ĩngĩ. Gĩtũmi nĩkĩ? Nĩ gũkorwo mũndũ ũrĩa ũratongoria kana aruti a wĩra arĩa wĩkĩrĩte hau rĩ nĩ andũ ehokeku na nĩ andũ maramenya nĩkĩ mareka. Koguo nĩ marahota magetha customers, mahota kũhinga kũrĩa mbeca ingĩũrĩra, makahota gwĩka stock wega ũndũ ta ũcio. No rĩu Kenya rĩ, andũ arĩa twekĩrire harĩa torĩa njugire mbere ya twarĩtie rĩ, na nĩguo ngĩarĩria andũ nginya gwitũ Mwea nĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ, level ya poverty kana ũthĩni wa itũra nĩ ũcontribute kana nĩ wongagĩrĩrwo na njĩra nene mũno nĩ mũtongoria ũrĩa mwekĩrire. Tondũ ũngĩkĩra mũtongoria mwega nĩ wonaga ena mũbango, ena plan na maũndũ nĩ marathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩkĩo na constituency imwe nĩ ithiĩte wega gũkĩra iria ingĩ. Ta rĩu gwitũ niĩ kũrĩa njikaraga Mwea rĩ, tondũ wa Mwea rĩ, harĩa tũgayanĩte na Kirinyaga Central. Ũingĩraga mwenya wa Kirinyaga Central ũkaigua ta wĩ London nĩ ũndũ wa mabarabara. Waingira mwena ũyũ ũngĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ, Ngai tũrĩ o Kenya ĩmwe. Rĩu ũrĩa ndĩrageria kuga nĩ rĩrĩ, mũtongoria ũrĩa wĩ harĩa igũrũ nĩ wa determinaga ũhoro wa corruption na kana nĩ wendaga kũmenya ũrĩa gũgũthiĩ wega. Ta rĩu ũguo ari ũhoro wa SHA rĩ, niĩ nĩ ngoragwo na foundation ndĩgetaga Wangeci wa Rũĩ Foundation na gakoragwo ga gũthomithia ciana iria orphans na vulnerable, tondũ na niĩ ndarĩ ũmwe wa arĩa mateithĩrĩirio. Rĩu nani ngiuga to give back to the society, gwĩkĩra gĩthomo moko-inĩ ndĩkĩnyitĩrĩre. Rĩu kwanza ũndũ ũrĩa ũrandakaria mũno, wathiĩ ta rĩu he ũcio ũraigua ũhoro wa SHA, he mbeca mariricire 861.5 million. 860 out of the 10 you are talking about 861.5 million. Mbeca icio maugĩte nĩ cia rĩrĩ ĩtagwa OVC, Orphans and Vulnerable Children, magacoka magathiĩ kwĩ andũ arĩa akũrũ matũmetaga elderly na andũ arĩa makoragwo na mawathe kana people living with disability. Makiuga 861.5 billion rĩ marenda ma identify mĩciĩ na to identify te mĩciĩ cio ma identify. Makiuga mĩciĩ no rĩ tondũ matingĩ afford kũrĩhaga SHA rĩ, o mũciĩ ũkarĩhagĩrwo 880 shillings per month nĩguo makorwo maki access SHA. No rĩu ũmũthĩ Njoroge ngũthekie ngwĩre niĩ ndaikara thĩ na timu yakwa tondũ nĩ njejaga kũ dig deeper ngamenya tondũ niĩ ngoragwo mũndũ wa andũ wathiĩ gĩcagi manjũĩ tondũ nĩ njigagwo niĩ the way I was brought up no rĩa ndakũrire rĩ nĩ ndakũrire in poverty na nĩ ũndũ ngoretwo ngĩenda kũhũrana naguo mũno matũra-inĩ. Koguo niĩ nĩ nyendaga kũmenya andũ aitũ maraga gũteithĩka nĩkĩ, ciana ici ciraga gũthiĩ cukuru nĩkĩ. Rĩu niĩ twa dig deeper tũgĩkora atĩ ũrathiĩ ũkoya mĩciĩ ĩrĩa identified tondũ rĩu mamenyekaga na rĩrĩ gĩbandĩ nĩkĩo identifier ID. Wekĩra ID ya mũndũ ũcio arakwĩra not found. Yes. Ugakora nginya ni makorapsire system. Koguo icio nĩ mbeca cirathiĩ igateithie ciana iria orphans na vulnerable, igateithia andũ arĩa akũrũ na igateithie andũ arĩa makoragwo na mawathe. No mbeca icio cithiĩte ku zimeenda kwa pocket za watu kana cithiĩte mĩhuko-inĩ ya andũ. Rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ kai maraga kũmenya ũguo nĩkĩ na tũtirĩ tũrona mũndũ ono ũmwe prosecuted na nĩkĩo rona nginya bursary disbursement ĩkoretwo another corruption in constitutions. Ugakora rĩu ciana iria orphans, ciana iria vulnerable, ndĩrakwĩra ta kono tũgwĩkĩre mbica ũingĩre nginya kũu gwitũ Mwea, ũrathiĩ ugakora mwana nĩ very bright no nĩ agire ũteithio wa cukuru. Ugakora mũndũ nginya nĩ arathiĩ thibitarĩ ta ũngĩ tũrathiĩte kuona kũgũrũ hakuhĩ kũrengwo arathiĩ akerwo no ũrĩhire SHA ya mwaka mũgima ndarĩ mbeca tũgateithĩrĩria mũndũ ũcio gũ save kũgũrũ gwake gũtikarengwo. Wacoka weciria atĩ kwĩna thirikari na kwĩna mbeca ciatengirwo cia gũteithĩrĩria andũ ata no itironeka ũkarigwo ungumania rĩ who will ever fight this? Na rĩu ngera Kenya atĩrĩrĩa marerorera nĩguo tũhote gũ fight these people mũgĩthurana rita rĩũku tarorai andũ tondũ nĩguo ndamwĩra atongoria arĩa kumakaga ta Google Maps metereire harĩa mũico moke mamũitere mbeca tondũ nĩ waigirwe nginya our party leader na nĩ wokimeria wa merani mũtongoria wa atumia kĩama kĩa DCP Kirinyaga na mũtongoria witũ nĩ igũrũ gakĩaria mũno mbeca ũrĩa cigĩtwo nginya zistakĩtwo makonia-inĩ cietereire hara nĩguo mũke mũitĩrwo. Angĩ magathi makiuga ni empowerment tureka no wathiĩ matũra-inĩ ũkarigwo atĩ karĩ au maratuĩka empowered. Koguo tukauga atĩrĩ corruption no nginya tũgĩthurana rita andũ arĩa megũtũbaitĩra corruption mũtikarore mbeca iria mũroka gũitĩrwo, mũtikarore no wĩ nacio. Tarorai mũndũ angĩhota kũrũgama amũrũire ta Wanjikũ auge mbeca ici nĩ ciatengi
bangirwo budget-inĩ ta nĩ tũigĩrĩrwo no rĩu athiĩ kũrora atongoria twĩna ona ta rĩu amoria budget ũrĩa yabangirwo matiũĩ angĩ no kũhĩtũkia no wamoria nĩkĩ thĩinĩ wa budget ĩyo matiũĩ na nĩkĩo ũrona ta rĩu andũ aitũ orphans rĩ me mũciĩ wathi ukorora atumia akuru ni maragaca tadu ucio ndirakwira twatwarite thibitarĩ aria marendorera magwito ni moe ni kindiraririria ugakora mundu ucio aratwara thibitarĩ akero nduri na sha no wambire uri he mwaka mugi na tweritwo atia ici mbeca ri ino twamu transfer kuma NHIF to SHA ri ni go fight corruption ti mbeca cianyu ikora no niki maratwika at the end of it all riu ngauga atiriri atongoria ra twina ona aria marerorera tarorai atongoria acio muheaga kura twakinya haria ri hagwito ndiraigura makiuga itigukua na iria marareherwo makaria no riu ni mohigite tondu ithu ni turathie na maturi na tugathomithia andu na tukamera niki kuhana tutire turathurwo ati ni mbeca cia thirikari ithu turahuthira means itu na guthie kwariria andu guti mbeca urenda ugathie ugaikara thi na andu ukamera kuhana no niguo magithurana ni magahota kumenya atiriri uyu ni mundu ukurugama atutetere uyu ni mundu ukurugama atutetere no tutirenda andu aria mokaga makaria mwakinya haria muona mundu ndaramutwara uria murenda ri murudi muonge no runo na mwacoka muga ni turenda kweheria mundu mbeca igito a Kenya na ikia kura this time round mutigetekire kuhingicwo murore atongoria aria mara fight corruption tondu tani ta wangeci starting now ndirakira menda gutunyita matunyite na matwire matunyitira ki no nginya twire a Kenya uria kuhana na tumere mbeca kuria cira siphonerwo tondu ngihota utwire atiriri ni urajia kuga ati free primary education ni ti possible no ndoka ta icio ndaguthomera mareta state department of basic education no toka twamuria mbeca is 333.557 billion cithiete ku 85 billion cia mwaka uyu turi ciagĩrĩirwo igukorwo igithie from 25 to 26 no riu mbeca icio ciku na ciana taru ni nyingate taru na timu yakwa last week turatindire tugicokia ciana cukuru mundu ni aumire form 2 ungi ni aumire form 3 na ni agire guthoma no ni urigwa he mbeca mekirirwo cia kumatwara cukuru no mbeca icio citironeka na twina atongoria na matiroria mbeca ici ciku niguo macokie ciana ciao cukuru Mheshimiwa bunge koretwe kiorotwo tayo muhinga kana weak link ya haro ino ya ungumania tondu ni nyu muhetwo watho wa gigatiba wa gukorwo mukirora thirikari uria irarutana kuria kurathie uru mugakorwo mukirunga na ihinda riri ona president erega kuga ati ona bunge ona ku riu indo no iracenjaniria moko hihi thina wa bunge wiha ndana na kijuge ora structure ya katiba structure its leadership ega netie thirikari thatu na thirikari icio ni iria ciukaine executive legislature na judiciary na au andu makaheo mahinya mao na gatiba na juge agona tabunge ni check and balances ya executive tondu nio magika oversight no kigo oversight ni very misused tondu gra ni kiora oversight ni thutha wa mundu itawo auditor general tondu okireha mathabu ma thirikari mothe uria makihuthikite ari aigagira report bunge ha metha-ini Badana ya demokosoe tondu ni aceragirwo muno na akorwo out of the binding timelines ya watho ni ule time frames na report icio cigekorwo ijerere ukinya bunge mahinda macio mahitukite ndore kundu ngimetwara na igoti na cira twacio ni uthite igoti ni no gateo koguo report nyingi cigatuika cia kurira thi andu itigika appeal na ucio ni weak point imwe koguo ni gukubatara thirikari akorwo ni kigina yongerere auditor general ahota kuhingura maobici mararie thino wa county uria cihana na ona akiongerera ukorwo staff cia kuigana nigetha audit yake igakorwo ni ratwana timelines na nigetha gwakorwo gutiri undu ungumania ukura na ungumania othe ariko mendete wa miaka ta 10 ni uroreire thi tondu wathi urapirwo igoti-ini rate cira ucio ni undu wa timelines number 2 ni ati mundu utawo mubunge sometimes no aputi gukorwo na ni abutuka compromised tondu area ni executive ni menya kuria indo rite indo na kuria itwarite andu
ndokora kogo ne report ĩtana kinya bunge ona ya auditor general ona matengeraga makinya mbere makorwo already ne compromise committee iria ikoragwo cigichunguza maundu mariko kogo report ĩgĩũka rĩ ĩgweterwo yetereirwo iteo uro mateke recommendation ire ciĩkwo kũringana na ũrĩa executive irenda na ũhoro ũcio wa gũkorwo atĩ executive nĩ mĩtiritaga bunge nĩ kĩndũ kĩũru na ndĩciragia bunge nĩ ũkoragwo mũndũ ũrĩa wĩ toro tondũ nĩ wagĩrĩire gũkararia na kwĩra executive ũgutuga gatiba yugĩte no rĩu wathiĩ gĩtanda na thirikari ĩno ũcoke ũmacambio wĩkĩora thirikari ĩno ĩrenda ũmĩkunĩkĩrie ũkora wa corruption ndũrĩ hĩndĩ ũgathira tondũ korwo bunge no yende kũrutania gĩko gĩothe gĩa thirikari kamĩtĩ icio ikoragwo cia audit itirĩ kĩndũ citangĩkorwo cikĩigĩrĩra metha-inĩ na kamake recommendation firm ũguo nĩ kũremaga gũtirĩ ũndũ ũngĩhoteka thaa ici. Number 2 recommendation ciĩkagwo na ikorekomendwo to ciothe igĩteagwo ikarekomendwo kuoya makinya maya na maya enforcer ndakoragwo mũmbunge wĩra wake ũthiragĩra hau kĩrĩa ekĩte nĩ arĩ nyamũ ĩtagwo implementation committee ya gũbuatĩrĩra kuona kana maũndũ macio marahĩtũkio nĩ mbunge nĩ manimplementwo na recommendation nĩ nyingĩ cigũtũmagĩra honge cia anti corruption nĩgetha ithuthurie kĩu mbunge ya recommend gĩkwo na nĩgetha andũ acio moerwo ikinya thirikari ĩno ĩtagwo executive nĩ thirikari njũru tondũ nĩyo ĩna guoko kwa njũgũma ĩnyitaga ĩkamp twist mũndũ ũcio wĩtagwo anti corruption ũcio wĩ kĩongo kĩa anti corruption ĩkanyita DPP ũyũ othe magatuĩka onao masood DPP akerwo iyo wachana nayo iyo failo wachana nayo at the investigation level iyo failo wachana nayo DCI iyo failo wachana nayo kuko gũthitangagwo mũndũ na executive renda athitangwo na ũngĩkorwo no atĩ nĩ ũgũthitangwo nĩ ũndũ wa public demand wathitangwo ĩgacoka gũkinya mũthenya ũmwe DPP erwo withdraw that matter wakiona DPP nĩatindĩkana ũhoro kũrĩa magoti-inĩ nyamũ nĩ ya withdraw tere ya mũico ndĩrakwĩrire ya withdraw ya KNTC yarĩ maguta maya metagwo audible oil audible oil ririkane yarĩ condemned nĩ Kenya Bureau of Standards na maguta macio makĩrehwo na makĩtwarwo in the market me condemned me maguta manyitanu tondũ magĩrĩirwo kuoya maguta maraswim no magoka magatuĩka ngima na ĩgatuĩka nĩ gũtwarĩrwo andũ ĩkendio maguta macio mamwe marendio hathara marenderio crude oil arĩa maribainaga arĩa magĩthĩa maguta macio atalos thirikari ĩno the chairman ndo nĩ ndeka investigation yo mũndũ mũnene mũno akawarũririe State House akanjĩra ndigane na report iyo na report iyo ngerire ngũmĩpanji ndigakĩra hau ĩragitĩra ĩrahũrwo tondũ ũkorwo umĩte kũ no mheshimiwa agĩgũtinia rĩ na kĩndĩkie bunge karuta wĩra ũcio wayo tondũ ndĩngĩtĩkĩra compromise na report tũgatindĩka cigakinya nĩ gũikinya report yo ndamĩtigire ngiuma kamĩtĩ yo ndĩrĩ yakũra ĩtũra hau wandana kũria bunge atĩrĩ yani report yoragirwo immediately exit wathire nayo gĩkua tondũ ndĩrĩ yakũra hau metha-inĩ no ngwĩre ũndũ ũmwe atĩ thutha wa gũkorwo andũ aya nĩ mendia maguta condemned andũ aya metagwo service provider ya supplied thirikari ĩrarehire supplementary budget thĩinĩ wa bunge mbeca icio thirendirio rosi ya maguta macio irĩkorwo thĩinĩ wa supplementary irarĩha supplier ya koguo gũtirĩ ũkorwo ũrekĩkire thirikari ĩto no mheshimiwa tarutha ici no kiuria nĩ kĩmwe no ona we nĩwe ũtongoretie corruption ũmenyitĩte harĩa kĩongo we the highest authority no ahamurithia nyamũ iria cingĩ na ũkĩenda ũrĩ gwĩka watu wako ahurani a corruption yo ndakura ne anti corruption atindika nyamũ agatindika ithe ndĩrakinyĩte igoti-inĩ DPP ndanero ashura tira no taru mheshimiwa mũgĩtata mwĩmbunge mu sensitive for example nyamũ ya SHA nĩ nyamũ ĩkoretwo ĩgĩthĩnia andũ kwa ihinda iraihu na rĩu ngukumio nĩ yaumĩra kwĩna e-citizen andũ arĩa me thĩinĩ wa ministry icio mũngĩmeta mũmacense na muge aya nĩ twaregana nao itua rĩa nyine rĩa mũthia mwagĩte gwĩka ũguo nĩkĩ nĩ mũno nĩ tondũ rĩrĩ ndakora bunge no bunge hana county no ronire itwaragwo nĩ nyamũ ciĩtagwo political interest
umuthe gutire kindu kiuruta namba cio igwa cietagwo tairani namba icio no cikuhuthirwo Raila egwita gicunji giake haria athia akidunge nake muno neta gicunji giake haria athia akidunge twacemania bunge ora tukwaragira rucine tuko tukwaria thaa 8 in short kenyigirire hau njuge ati in short uria honorable arageria gutwira ni riri toria ngugite tukianjia these people are yes sir niguo maingire haria ri Wanjiku niwe wa mathurire no handu mathimeke uria Wanjiku arenda kwina power haria iguru iria aramera uria megwika na nikiorona atiriri coming before ona mbere ya Njokete hau aria ri ungirota rutu anjio na hindi ya impeachment oni hindi marokire kumburana ni maheirwo mbeca ma impeach Gachagua kwoguo in short ri ndurahuthira akiri ciaku gwika uria kwagiriire ureka tondu he mundu uragutereva haya urona marugama mundu mwararugama bunge arauga atiri ni twamuhitukiirie kwoguo ndekaga ni undu wa Wanjiku ekaga ni undu wa mundu ungi na nikio igwa andu aya tukimeta atiri the tumbocrats these tumbocrats mesiragio uhoro wao na nda ciao no ria mekugura migunda make makorova meke ate no matireciria uhoro wa Wanjiku na nikio ndirauga atiri mutwite maita maingi tuke twaririe muikia kura tumwire rita riri mwareherwo mbeca o uguo muraigwa citigukua na iriai ria mbeca no mwakinya haria ndeve-ini mumenye ni au murai to dige imagine woka wathura ati gwathia gokinya public participation niguo muigue muingi urauga atia no uria makwira wakinya haria togu atwira muretwo kando mukerwa hii usipitishe hii fanya hivi hii fanya mundu cio ni waguthurire kana ni Wanjiku kwoguo tuge atiriri mathina maya mothe urona Kenya mathina maya mararehwo ni riri ni andu kwenda na ni corruption tondu mundu araingira hake agegucia kirie kuma nakio no ndaraingira haria niguo atongo tondu without mentioning constituencies no tukugwetere constituency ria abunge marutite wira na makaruta uria kwagiriire na niguo turauga ati ithuĩ ni tukurugama especially aria marajindorera ni atumia turaugire tukurugama na twarie uria kwagi na twire andu na tuthomithia andu professionals aria othe megwitu taru ni twina mucemanio twinaguo waginya atumia professionals tondu mutongoria tumete tumere riu no ginya tuingire na twaririe andu muga scrutinize mundu mbere ya mumuikia haria tikwanjagia kuga ati athi haria ni egwitwa ukaigwa yesa waregana na yesa ugaikio nja kai Gachagua agikirio niki ni tui aikirio ni undu wa kurega gwitikania oerwo yesa na tongoria aria twi nao acio ni andu angi mamboaga muno aingi ao tondu akinya haria togu arauga he undu mwagirirwo ni gu protect Wanjiku no ngoro mwina nginya evidence no mwetwo haria mugakira kwanza ndiraigirwo gukoragwo na fairo wathie kwario kerwa tutawekerea ukariganwo no waguthurire we ukanjia gu serve the master no ndura serve muingi no ru CPA wangeci tungika te tondu andu aria tuthurite ni reflection itu na maundu maria marekika tikuga matigwikika bunge-ini wengi gutota ukagia na mundu ungi hihi nake akorona niwe perfect muno na gwita wetiga rora haha niguga roga cube mwana uria ni ukuhuguka tungika atia aware ya responsibility iria turarwirira ta atongoria reke ngwire riu nikio ndirakwa ni turathi tugithomithagia andu mundu aingira to nginya muhinye miaka 5 ithire ogoro mundu ni ingira na ni murona ndaramutwara uria mwendaga no gutiguo mwamutumire agike muina right the power belongs to Wanjiku Wanjiku ni we na power no mucoke na muricall na muge apana uyu atumtaki tondu riu thina ni riri taru nuona ngoro ni atongoria se mwathurire MCA mathi maheo kindu makira no Wanjiku takoro no murugame na muge apana na kama ni kupigana msimame mpiganie haki zenu ndakwira gutimutongoria akaingira na yangi ni meguthoma na riao no riu Wanjiku ngoro mundu agathiaga agakirithio haria na inyu muikarite haria mukariganirwo power no riu ngamenya andu tagwitu makiraga ni riri matire na mundu ngimwira ati even ndivoiko no riu turauga nginya no ngoro you are professionals wewe we wakiri we wa mathabu we wake na nduri mutongoria wona andu aku ni marahinyiririo no na icio nicio ikundiria turenda guthondeka matura-ini muona mutongoria ndarathie gutwara mateta manyu inyuĩ mukaumira onongoro ni kuoya mathigi na mukauga enough is enough with this leadership tondu mutioka ku bribe inyuothe kuria gicagi wona no ri mutongoria uria wanyu ni ara bribe na agakira na inyu mugakira tutigukira ringi tukumira na twire andu apana kama atupereki vizuri na ni arathia aka bribe na aria mwatu munaka gwikora kwagirire ithuĩ tukarugama na tukaria tondu ni ithuĩ twamuthurire yes okay mheshimiwa tugicokereria hari we no igwa haya andu CPA wangeci agweta uhoro wa
tubairo tukoragwo tugucĩtio atĩ weko ukerwo na tugugucia kabairo gaka. Kiumia kĩhĩtũku Gavana Mutahi ararĩ kũrĩa bunge ya Senate impeachment-inĩ yake, na senator wake Aaron Cheruiyot nĩ araugire ona wahonoka haha harĩ njĩra ingĩ tũngĩgera cia honge itiganĩte na ikorwo igĩkuoera ikinya. Mũthenya wa ira Gavana wa Bomet, Gavana ũyũ ambĩrĩirie wĩra kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa Joyce Laboso 2019, akoretwo wabici makĩria mĩaka 6, nĩ akinyire igoti-inĩ na agĩkwĩrwo na ngukumio ya ciringi mirioni 2, na gũtirĩ wĩici mwega, wĩici nĩ wĩici. No tuma na mũndũ wĩtagwo Mbũgu Ang'ang'a hana uga ũngĩkona Gavana agĩthitangwo nĩ ciringi mirioni 2 etheirwo mahĩtia makaga rĩu makoneka gaka noko tũngĩhũthĩra. Ũhoro ũyũ wa fairo ici gucagio na weaponize institution cia thirikari kũhũrũa na haro ĩno ya corruption kana pursue interest ĩkoragwo ĩhana atĩa, tondũ we nĩ ũkĩoneire wĩ thĩinĩ? One thing nĩ ngwĩrire thĩna wa bũrũri wa Kenya nĩ misuse of power, na ĩtagwo state capture. Umuthi state capture all state organs. Yambĩrĩirie commission to ICC, DCI, DPP, official cia na capture. Iti ũrĩgĩka iheagwo grenade, ipeleka case mbere, drop. Ipeleka mbere, drop. Kayo tutarai na sani ya Muturi, ikadisappear. Thimu yaku Maikuru yahũrire akire kijana ya Muturi. Mundu ucio warutaga wĩra ucio ri etagwo director wahũrĩrwo thimũ nĩ etagwo director of intelligence. Kĩwatho ndarĩ rũtha rwa arrest, wĩra wake nĩ spy. No ararutire kũ mahinya ma kũnyitaga ciana ciene mĩgwate na arrest. Where does he go to that battle? He does not have a constitutional, he doesn't have that power. Agire kũruta wĩra na honge cia thirikari ta DCI kana Kenya Police. Agoro nĩ aspa yakauga haha itayu no tiwe acha we arutite mahinya ku misuse of power. No aragera na mahinya macio tondũ executive nĩ mũgitirite. Koguo thĩna ũrĩa tuonaguo mũnene nĩ tondũ nĩ twaninire mahinya ma imperial president, tukimutunya mahinya tukidistribute, na no amabataraga aikaraga ta mahinya macio ta matari mathie tari onamo akahũthĩra gacugo makau kumaso those other agencies. Na ũrĩa tũngiũria no ũndũ ũmwe kũngĩhoteka atĩa katiba ĩrũmĩrĩrwo to the letter, tondũ thĩna nĩ ũcio, tondũ njĩra icio ciothe nĩ cia kũhujumu katiba. Katiba nĩ very clear, self explanatory, atĩ barabara nĩ ĩrĩkũ, o mũndũ wothe na wĩra wa no andũ arĩa me executive akareka kũruta wĩra ũguo, akahũthĩra mbeca cia thirikari, magoti ma mũingĩ kwa maso marĩ institution iria ingĩ. Akinya bunge agekĩra speaker mũhuko, koguo speaker ũrĩa onaga speaker rooftop-inĩ cia ma-V8 me president tours, akaruta kĩratũ gĩa speaker ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo e mũndũ neutral bunge, akamũtwara politics. O rĩrĩa igoti rĩu speaker oĩ nĩ arĩigĩte thĩ kũringana na wĩra ũrĩa araruta. Koguo andũ magakorwo me the path of constitution, makauma nja magatũtwara jango, magatũdrivera jango. Na mũtino nĩ atĩrĩrĩ, andũ arĩa magĩrĩire kũingata ta thirikari ĩgĩtuĩka rogu, ta thirikari ya rogu ũmũthĩ watho ũyũ ũhetwo bunge. Bunge ĩno nao mũndũ nĩ amĩhũthĩra amĩkĩra mũhuko na mbia, tũgacokia dictatorship tukĩonaga. No mũndũ ũrĩa twendetie nĩ mũmbunge. Koguo the most weak link nĩ haha mũmbunge arĩ, tondũ mũmbunge angĩra gũkoma gĩtanda na thirikari gũtirĩ ũndũ ũtangĩkĩka na maũndũ mothe mangĩkorwo mothe mahana gũthera, tondũ aigĩrĩria mũndũ ũrĩa gũkaga mũndũ ũgũtona hau keheri-inĩ, mũndũ ũcio akahũrĩrwo kura agaikio nja, makoga ũrĩa minister ta Ndware nĩtũmũ impeach rĩu nĩ atuĩka rogu, agoka akahũrĩrwo kura akainũka. No rĩu maũndũ macio matingĩhinga nĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩra gũtuĩka compromise. Koguo ũrĩa mũingĩ ũrĩa hota gũtũhe andũ independent mangĩhota kũdecide ta mbunge iria akoragwo kuo, mbunge very strong, atĩ ndũngĩhota kũgũra mũmbunge mũmbunge akoragwo cheap gũkĩra aya mũmbunge atĩ ngiri igana nĩ gũtũma akendia bũrũri. Hĩndĩ Mheshimiwa Gatho nĩ augire ona ngiri 10 nĩ njiganu. I am telling you, maũndũ macio makekaga kinya ngahauka. Na niĩ kĩrĩa ingĩtara andũ nĩ gũthura tũthuraga andũ ahũtu kana nĩkĩ? Mbere nene nĩ atĩ nĩ mwendete gũthura kũrehe andũ acio wĩtagwo makamũhenia ũrĩa makĩrĩ na maũndũ manene, makĩmũrĩra maũndũ manene, na makiuga atĩ they are professionals.
andu aria maumete jua kari sector ndu tiguthoma matakora maria thoma no ni makoragwo moyo mahutanitie na maundu makamenyera guikarania na maundu mundu ucio ni go survive bungi na akorwo akiruta undu ungi goko the mati hau niho ka ndorete mutu wako mumira wake no mundu ucio kwa karuni tego ndurae agoroka mushara goka ngiri 50 kana minus mundu ucio nega survive aigo igana no nginya gatengera koguo rika maundu mengero ukaigo kandi professor okay ndirona ukiambambika ndiraigua ngiambambika nikoda kuhutia nini ndikiri tuya tiri mubunge angienda ni aramenya wega sha umuthi ati nega conspiracy ga guturambia na yathondekirwo tu papaciri kamuferethi agutura ki bia no muthe ni kiora akora ati mbeca ni irarehwo na an existing facilities gutari tiete minister ndaramenya ni kiorona ati ararugamite na mundu ucio mandangenda ahutio ati uronire muthenya waira ati handu ha minister gukorwo mundu to DCI okay investigation o arakuwa bairo gatwarira ICC handu ha ICC irehe etwerie uguria thire o arutire wira wa investigation ndi ito investigator no wagire guka o okiririe gitene gatha investigation iki no we no ramutware koguo wacagura irio kwenda selectively uguo no kuruire turenda ire ikuite murigo no icio no weheria keherini riu handu hau no turi ati kinya honge cia investigation nenyite migwate nicio wira wao no ciagire kuruta no ira uruta upside down warerwo fairo atia handu ha wigirire fairo we no wikire uratuiria mbona watu ati ugutuiria giki it is wrong na ni we are heading no ngoro ruhonge rwa andu metagwo education maturite masmonete mbia cia muingi buri tondu tuthukuru tutari kuo tuihuretio ku turakirwo mbeca tukona muthe na muthenya mbeca ciathie igarutirwo na haria nyunju tugikora maundu maria mekuona mekika ono muthi thirikari ino ithondekete tukorutwa muthemba ucio twago spawn na tuingi ti andu anini mararia ni kuria ndera twambe twikirio hanini twambe twikirio ni turuge itha ni ugucokereria ni ndona uri ukwambambikaga twambe turuge itha mwirore tuthiete na mbere na ndereti itu haro ya ungumania hihi kungikwatia ndamathie nwekwe ni kurigana president wa kana wa bururi Uhuru wa Kenyatta atwiririe ati o muthenya ni kuraga ciringi bilioni ici ni bilioni 700 ma 60 o mwaka icio ni ireigana kurugamirira budget ya githomo yothe ya bururi hihi kungithia atia we woni waku ni uriku ririkana no aranirie na ithu kugerera kure mwena wa Facebook Kameme TV Kenya niyo page itu na twi live mwena ucio o ndumwe na kure mwena wa X @Kameme TV Kenya na ningi mwena wa YouTube ona kuo tuli live ni undu wa we uratwamukira uri thafari ni kana uri kuraya na bururi uyu witu twambe tuikirie turuge itha tugicokereria no tuguthie na mbere na mheshimiwa James Gakuya o ndumwe na CPO wa Geshwarui tukirora hihi tugwika tureciragia mitambo ya kiriu niyo gututeithiriria eCitizen nayo ni irima ringi ria bia getucokererie Kameme TV. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire kwĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa hihinya *811 *487 hash wĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa tarũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487 Stahili app ĩrĩa ĩkũheaga iheo hau ta data bundles na cashback coupons nĩ ũndũ mũhũthũ cokia ciũria o nini kana weke shopping duka-inĩ ĩrĩa njĩtĩkĩrie nĩ Stahili download app ya Stahili ĩkĩra promo code Kameme TV na wĩhotanĩre pap na Stahili hwaĩ-inĩ waku ũkirie kwagĩrĩra ona makĩria werorere tabarĩra ya hũmũka o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano
thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ tũkĩaranĩria na ataramu Ndeto Sharaloko na Ndereti Mwaki ciĩgiĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre waku. When you lose hope uteaga kĩrigĩrĩro. No njohi na nyama na imwe nĩ tũramwĩra rĩngĩ nyama ndune nyingĩ ti njega. Nĩ ũrĩ wona mwanake wa kanitha ũrenda kũhikia mũirĩtu? Have you ever seen that? Erutanagĩria mũno kũ make sure mũirĩtu ũcio every time hell wĩha. Nĩwagũagũire na nĩguo warĩro wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka. Wanyonagia wendo sweetie ngaigua ta ingĩgũrũka. Hũmũka hatarĩ ũndũ tanganja nĩguo canjamũra hwaĩ-inĩ waku mũthenya ũkĩinĩkĩrĩra. Hũmũka na Nonsizi wa Ng'ethe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Mwiroreri mwende riu ni cihanditwo wega thaa 2 cia rucinĩ turi na ndagĩka ingĩ 30 thĩinĩ wa ndereti ĩno na turamũrĩka maũndũ megiĩ ungumania ũrĩa ũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ na nĩ njũĩ nawe harĩ ũrĩ no ũrararakwo. Thengio mũno nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Tũnyitanĩra na Mheshimiwa James Gakuya mũmbunge wa Embakasi North na ningĩ tũrĩ na CPA wa Gĩcũa-Rũĩ mũthũrimu wa mathabu tukĩmũrĩka maũndũ matiganĩte. Mheshimiwa akĩaria nguonaga ũkĩambambĩka. Niĩ kwambambĩkaga nĩ rĩrĩ ni uri warakara uraigwa araria ukaigwa rakarite ni kurigwa kari aya tweke twathurire to ta riu ri ni waigwa nginya uria arauga ona no ngoro na bill njega muno ta mũmbunge no ndamitwara magathie makahongwo kana gukario ni na yes ukaigwa ni bill yo ni ekatia ni agũithio. Nikio nowadays Njoroge mundu arokira rucine ukaiguaga we murakaru na ndui niki gikurakariti ni kurigwa atiri twina bururi kweri na nikio raigwa rita riri tukiuga ati nona youth ni marokirire nona agencies ni maramuire riu tukururu that way ugoro uguo niguo marenda na nie ti ati ndiha ko insight mundu ni machungu taru nona Mheshimiwa Gakuya akiaria ri ndiraigwa machungu nginya ngari gwatirire ni andu arikwa ya twatwarire bunge ati mundu arathie hau ndarenda kumenya taru nginya na he twiburi no igwa twira taru no ukore mundu nginya ni arendia ithano ni uramenya ndendie no andu mekunywa more maitho kana meke atia no ona nyitwa twaro thiini arathia akaheana kitu kidogo akauma. What kind of a country do we have? Ni bururi uriku twina guo haha no ngauga ati andu ni maregire gubuata watho taru ona we ni uronire kindu kira circulate kia how bursaries have been na CDF how it has been mismanaged. Auditor General akaheana 1 2 3 4 5 like that. Nuonete prosecution yone mwekitwo gutiri one mwerireko kwoguo ni Wanjiku athie na mbere kuhinyiririo no makienda gukinya haria niguo andu metongieri maracoka kwi Wanjiku na nikio ndakwira rita riri miaka yo mitigaru before the 2 years zimebaki before 2027 turacoka matura-ini na njire bwana honorable atiriri ama professional raigwa ri ta roya ta ithu andu a mathabu ni turahota guthathaura budget tukamenya uria hana uria tureka rita riri ni guthomithia turathomithia Wanjiku na nikio ndiroria nginya ta gwitu moya ri twiragwo ngemi ciumaga na mucii nie nyanjitie gwitu tuthomithia andu tukamera uria kuhana niguo ngoro ni kanyamu karathie na mbere haria ari already ni tumerire tondu riu mingi twategemea atongoria ri matiroka kumera uria kuhana na niguo ndakwira 2027 ni gukona ugaruruku munene muno to ndirakwira urathie ugakora ni muyuthi ni arikirie nginya university araruta wira kware kahingwo mundu ucio aga sink into depression no ti ati mawira matingi createika no makreatwo no ni gukorwo murathura atongoria aria matagirirwo gukorwo magitongoria na kindu kinene muno ona atongoria acio me hau urakora no corruption ira aproyo wakora wina credentials njega na wi munene kungira kana wina experience ndinge gwikira haria ndirenda gucoka na thutha ndehe uria araruta kanyamu kwoguo njuge atiriri takorwo corruption kana takorwo ungumania no urorwo uria kwagirire na tugie mundu soba wina hakiri njega na mundu urahota kurora akamenya niguo kwagirire. I'm telling you taruno kwi constituency tarenda kugweta constituency yo
ndĩraũria tondũ niĩ nĩ thiĩte nginya kuo kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ gũkũ nĩ kũhotekaga wĩra kũrutĩka wega ũũ na nĩkĩ nĩ ũrakora nginya cukuru nginya ũraigua angĩ ciana nginya irarĩha 1,000 na nĩkĩre ahotete ũguo nĩkĩ arĩa angĩ matahotete ũkamenya nĩ mũndũ araingĩra harĩa aramenya ũtongoria nĩ kuga atĩa no kwĩ mũteti arenda aingĩre harĩa nĩguo agĩe power ahote gwĩ protect na ahote gũ protect indo ciake no ndaraingĩra harĩa nĩ ũndũ wao wa Wanjikũ na nditarĩkĩtie no nginya ũnjĩtĩkĩrie ngwĩrire atĩrĩrĩ he kĩndũ ngugĩte ũmũthĩ no nginya twarĩrĩrie na kĩndũ kĩu ngwendaga twarĩrĩrie nĩ rĩrĩ nĩ ngũkwĩraga contrary to section 38 subsection 3 ya Public Finance Management Act uthomete hamwe na regulation 33E Roman 2 na E na F wathi kurora ukarora atiriri contrary to that budget itu ni ikoretwe kuite corruption iria nene muno tondu ikoretwe ikibudget uria gutagireire na igathi against Public Finance Management Act woka wakinya hau tariu ni nguthoma ona ndagika imwe tariu nuona mwaka wa 2025 2026 free education ire magekira ni 54.885 billion na no ekiritwo under what subsidies to non-financial public enterprises magacoka magekira junior secondary 30 billion kwoguo mwaka wa 2025 na 2026 kwina 85.804 billion yenye aikua counted ona tutiwe mbeca icio ithiete ku mbeca icio ni enough cia kuheana free primary education no wathi macukuru ni nginya capitation urathi ugakora nginya suppliers matirarihwo niki akuna pesa haijatumwo kwina maundu maingi matarekika nie ngauga atiriri this thing na njuri aria marerorera no ngorwo nao ni moitanyi metikire tunyitane tuthomithie muingi tutigetikire kuheo mbeca ni andu tuge ni giving back to the society kana ni gucoka icagi-ini gwitikira andu mamenye metikira tunyitanire tugerie ku anath kana kuonia andu uria kuhana niguo tuhote kudegena niguo tuhote kumera it's not possible na nikio raigwa tukiuga atiriri one time is inevitable ojitikirie njuge oguo na njira kacogo ati tutiragwitigira the reason why turari oguo ni kumenya twaga gukwarire na twaga gukwira andu itu megutura na thina megutura mahinyiriirio na nie tondu Ngai ni ahete ugi ucio na akahe ujasiri kana sabo ucio ndinaguo ndigwitikira guikara thiringi tondu corruption ni mameretwo ni kumihura na ithu turenda riu icoke kwi Wanjikũ ni we gu fight ungumanio ra we thirikari-ini utigwitikira ringi ati urarora figures taru ngori atiri 85.804 billion iyo tete enough kuheana nginya free primary education where is it ugathie nginya 2024 2025 92.485 billion 2023 2024 90.845 billion 2022-2023 64.421 billion in total iroka 33.557 billion iria itangi accountable kuma thirikari no igire mbeca icio ithiete ku na ni uraigwa nginya o magitwira ona rabu at least yakoragwo bungeni ndikoragwo ku ni amenyete ora guthiaga na mbere riu a Kenya ndimwire atiri inywe ni inywe tura blame andu acio ni inywe mwamaikerire ku na ni high time this time mugithura na mumenyo ria mureka na ithu ni tuguka na tumathomithie na twamwira tumire enough is enough mukaumira tondu riu hau hakinya twaga kurua twaga kumira twaga koya mathigi twaga kuga mbu tikondo turathi mweshimua hari ndo magwetwo wa budgeted corruption na ni hindi twiriga kwirwo ati ni tukureherwo zero based budgeting ati maundu mothe riu turirora tutiriugaga hindi ĩngĩ twakuhete bilioni 5 tukuongerera imwe turiroraga niki department ine rabatara tukumiongerera ki no maundu maya hindi ria moka bunge na process ino nitikaga ihinda mutikona ihinda riganu ria gukorwo mukiuria atiriri mbeca ici ciekirwo haha ri ciekirwo niki mbeca capitation ni yanyiha mbeca cia igeranio ni ciaga mbeca cia state house nacio ni cio ngongerereka mutikona mweke ucio ihinda riganu ria kunoti marima maya reke nyambe ngwire ati maundu maria ringi mekikaga bunge mathiaga na timelines na ni undu wa mahinda ni undu wa gukorwo timelines cia bunge muno muno handuragwo ni committee in charge turakorwo ni budget cycle ikoragwo yenda budget committee na ni spendaga almost 6 months tondu yambagiriria asaru budget cycle yagire kwambiriria as we approach December yambiririe mweri wa 11 itindike kinya budget yo gathomo na niwe hetwo hinya na watho koguo yukaga bunge ta kuhituka
na ndio rĩrĩa bunge ina crash ya maũndũ mangĩ wakora time line kinya cia debate ni ciarengwo wakora mũbunge heagwo 10 minutes yarokerutwo 2 minutes koguo ndu material ũngĩhota gwĩka atĩa gũkorwo nĩ wa tabulate bunge nĩ micromanagagwo ona manner that ũrĩa kũrendwo gũikara no nginya gũika marima macio makanithwo makareizwo magakunĩkwo na ndakora thĩna wa bunge ĩyo nĩyo tondũ nĩ ũkũri icio thirikari icio kora mũbunge wa Gatanga nĩ akĩra nĩ issue 1 2 3 4 5 ciothe nĩ serious issues na ciagire kwamenderwo hau nĩgetha ikinye rĩu rĩo no akorwo tiguo thirikari ĩrenda Ndio ndogothie. Icio proposal ciothe igũkuĩrwo hau na nĩ icio na yes koguo bunge mũndũ ũcio wĩtagwo speaker atangĩte gũkorwo compromised atĩ akorwo atĩ is siding on an executive side tondũ guo nĩguo kũhana mũgrass speaker na mũndũ wĩtagwo majority leader acio mainaga rwĩmbo rũrũ rumwe rĩu nĩ mathiaga ta ũmũthĩ nĩ mahatire gũkorwo nĩ manyita tondũ wa broad based government makinyita nginya mũndũ gwĩtwo minority rĩu gũtirĩ minority gũtirĩ majority othe mainaga rwĩmbo rũrũ koguo wanjĩ gũthĩinĩ wa bunge ĩyo rĩ nĩ ambunge matakĩrĩte 40 arĩa rĩu na nĩ andũ ambunge nini mũno wa Wiper andũ a Wiper na arĩa makĩrĩ aligned na maybe na mũthuri gwĩtwo Gachagua otherwise mahinda marĩa andũ marara kũhĩtũkia anything critical muonagwo ta thũ nĩ andũ aya angĩ tondũ mamuonaga ta ubisani arĩa matũraga madefenda ya thirikari ndĩrakenire mũno rĩrĩa andũ nĩo maikirio mũhu nĩ ithe wao ndĩreciria nĩ mekũgima na mone no maikirie moko na nĩ ndĩkorwo kabara kau no gathiĩ wega no kaneneheri nĩguo kangĩũka wega tondũ andũ aya no mateithie mũingĩ matige gũkorwo me mũhuko wamo tondũ thĩna nĩ atĩ aya mekaga ũrĩa Ruto arenda gwĩkwo yes na ndĩrakwĩra aya reke ngwĩra no gũkorwo kwĩharo tondũ marenda gwĩkwo ithe wao arenda na ti ũndũ ũkoragwo atĩ na thiri they are loud and clear no bunge thĩinĩ that's how wise it is na nĩgetha ndĩkĩrĩrie nĩgetha nyume ngwĩre atĩrĩrĩ budgeted corruption William na thirikari yake nĩ moĩ kũrĩma budget wega biũ na maũndũ marĩa maingĩ thirikari nĩ budgetaga nĩ ũrĩa kũruta mbia icio na no ngwĩrire citegũthiĩ handũ tũratũrire tũfinancaga nyamũ ĩtagwo nyamũ ĩtwo KCC New KCC ya iria nĩ kambuni rĩngĩ cia iria ta Brookside kana iria ingĩ no iria rĩayo kũrĩa mbeca ithiaga tũtio matũraga na budget line maheagwo every year 1.5 billion Kenya shillings andũ marendia iria magathondeka baita kũrĩa baita wethiaga gũtirĩ mũndũ ũrenda kũmenya no watuĩria mbia ici ciumaga ithiĩte thogora ũngĩ itithiaga kwĩrai tondũ nĩ ũkora atĩ iria nĩ rĩathiĩ mĩeri 5 rĩtarĩ rĩarĩ inĩgenereka nĩ hahe kinya no mbeca nĩ ciumi koguo ciuma ithiaga koguo tũtũraga ũigua nyamũ cietagwo NYS money bags ciagera rungu rĩ twacokire hau rĩu rĩ akĩaria he ũndũ da fetch kuma kwĩ wei ũrĩa araria nĩ kuonania atĩrĩrĩ nĩ ta Wanjikũ atarĩ na power tondũ harĩa hakinyĩte arauga menda kũhĩtũkia kĩndũ no gĩkũhĩtũkia mwende kana mũrege kwoguo ona no ũkorwo na maoni mega no wakinya harĩa ukaigua rĩ the majority leader the speaker me kimwe gutikĩndũ kĩrathiĩ na mbere kũu nĩ kuonania Kenya atĩ nĩ ta mũigĩtwo handũ gakona nĩ nyita mĩgwate nona nĩ it's under state capture no rĩu ũkona nĩ ta mũigĩtwo handũ ithuĩ Wanjikũ aikia kura tũigĩtwo handũ tũgakorwo tũtingĩhota kũhihia no niĩ njuge atĩrĩrĩ I think time imefika mwisho tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ ũguo tũreka no ũguo ndĩrakwĩra rĩ nĩ gũgũkorwo na kĩrĩa nene mũno no garũrũku na nĩ wonire ũrĩa gwathire hĩndĩ 2024 finance bill wona ũrĩa gwathire kwoguo ũngorogwo nĩguo marenda rĩ that will happen neno ndĩkoyo atĩ tarĩ incitement tiko incite tondũ rĩu ũngorwa bunge arĩa mwathura nĩmo mũra expect makamũtetere nĩ moirwo magĩikio handũ mũhuko maheagwo mbeca mageka ũrĩa mũnene wa warenda rĩu enda gũtwĩra ithuĩ tũikare hau twĩtĩkĩre rĩu tũhinyĩrĩrio nginya tũgakua iyo haitafanyika tena ũguo nĩguo ndĩrageria kuga ngageria kuga atĩrĩrĩ Wanjikũ mwĩndoreri ũrĩa arendorera
no kuria guothe muri riu tutigwitikira ringi tukikuja tuaeleze ukweli vile iko mwitikire gututhikiriria tondu riu ndirona ati the power belongs to Wanjiku kana Wanjiku niwe ena power ya kuga ni uyu egututongoria kana ti uyu na mwekira haria muona ni mwatwara uru rekei tuthondeke ngurubu iria ikarugamaga ikamutetera uyu ngoni wathire cukuru ugithoma nawe ni wakiri githomo kiu ambe umenye tigi yaku wiki kuna part wagereirwo kuheana back to the society to nginyo heo mbeca to riu ni ndirona atongoria aria twina ona aria mena Wanjiku at heart ni metikire gucoka haria thi mathomithia Wanjiku na makamera uria kurathie na mbere tondu andu mena guoya muingi muno ati ndigũthie kuga ni ngũikio Subaru ndigũthie kuga ni ngũnyitwo menda gũtũnyita ithuothe ni matũnyite no reke Wanjiku amenye uria kurathie na mbere ni mundu ni aturagwo muno Njoroge ati ni wokirire tene ugithurira mundu uki expect uheo muturire mwega no akinya hara niguo muturire urathuka na tondu nowe wamwikirire hau nowe wina power wa kumuruta hau koguo ngera ndu atiriri hope is not lost tulio ho na njoke njire andu aya very corrupt mere atiriri power is temporary na mbeca icio no ugie nyingi muno ugie mabilioni account-ini no mbeca icio ni ikinyaga handu igakorwo guti undu ingi gwikira igakoragwa it's like a curse ni ta kerubi no takorwo no witikire ugie ucio wina guo power icio wina ucoke uteithiririe cause I will be happy ndikionage ndina bilioni account-ini no kwi neighbor yakwa arakoma na ng'aragu ati na ndireita ndi mutongoria no ndina maveca ngathie ngaka nyumba ikinyite okuria iguru na neighbor wakwa araikara kanyumba araurirwo ndingihota kumuhe nginya mavati ta 10 to riu onongororua utongoria ni where did humanity go to riu mukirora atongoria ri tarorai atongoria mego fight corruption kana ungumania na njira nene muno meguka maikare thi maramenya mathina manyu muguikara thi mwaranirie mugiikara thi mwike undu ungirugama no teithie itura to riu ngoro aria ni areme ithuĩ tutikuremwo ni ithuĩ twi ground na ni ithuĩ tuyura kurathie na mbere na nikio ndirauga atiriri ona nikirikia watu wasikize ground wasikize ground mamenye mathina aria mekuria mamenye aria mekunyita Wanjiku guoko uria mekumove nake na mugigithurana na ngacokeria ngatho atongoria aria mathurirwo aria membunge no ni mahotaga kurugama na uma magabaitira Wanjiku matirarora milioni iria maraheo matirarora ati ni ngugucirio fairo yakwa matirarora ni ngwikwa atia mararugama na kihoto magatetera Wanjiku kana muikia kura uria matwarire bunge no aria meko na ni maremirwe ni gubaitira Wanjiku nikio turamera one term is inevitable Mheshimiwa agicokereria haria na turorete kurikiriria ri wira wa kuhurana na ungumania bururi-ini uhetwo EACC na igacoke getherwo chairman muthuri uhekete gitio muno Muhunjia Ogide na no kurigana he mahoya erega kuhoiria kuria State House matuika makinyire iguru orio no thutha uyu ni tuonete kamiti irathondekirwo irehete agencies ciothe na iritongoragio ni wabici ya president kuhurana na ungumania guku bururi-ini na iraumirire thutha wa kwirikana ungumania riu ukinyite thi nginya thiini wa bunge kamiti ino kuri ndu iguteithiriria haro-ini ino reke njuge ona thirikari ĩyo ĩrĩga gũkorwo kuoya mũgathe Uhuru Mũigai wa Kenyatta nĩ yarĩ na that multi-agency na njuge atĩ ti kĩndũ gĩkoragwo gĩkeni ona ũtangĩcireci hamwe rĩ icio nĩ agency ciagĩrĩire kũrutithania wĩra tondũ okorwo nĩ asset recovery nĩ yandĩkagĩrwo marũa nĩ anti corruption kĩrĩa anti corruption marenda ĩtuĩrie indo kana wĩna indo ciaku ũtonga wĩithĩire na wĩra ũcio nĩ ũrutĩkaga to mwako mareha mahana multi-agency but they work together in tandem na kejuge watho witũ ndĩtĩkĩrĩtio ũguo na ndĩronire igoti rĩaregana na ũhoro ũcio tiga hihi gũgĩkorirwo no gũkũhũthĩrwo gĩthũri na gũkĩhũthĩrwo gĩthũri nĩ kuonania gũgakorwo kwĩna any recommendation igakorwo ĩkĩtwo that multi-agency magoti nĩ makaregana akorwo magoti nĩ maugĩte multi-agency ĩyo nĩ unconstitutional ũtũheane no nginya tũheane itĩo na nĩ wega igoti kũrĩa rĩuga gĩkĩ gĩtingĩhoteka tũgetĩkĩra tondũ igoti nĩ rĩakete na executive no tuga gatiga ku misuse taru werwo commission ĩyo ndĩkũruta wĩra wagĩrĩirwo mĩbunje hau no tutinde tuhengano no because they are as much as you allow them to operate they are operating log in a log way to wakati badala mamenya ri na magoti matiko mamenya ri it's log so tutige kuthira maundu na besha
maundu maingi matagutuhe results at the end imhonge aya ona mangika atia aya tio mena thina acha na tihongere anti corruption ina thina na ti DPP wina thina na ti DCI acha thina wina highest authority na no executive urenda kuona president ageship na redeem downward the country will redeem no utirikiru kiuru to president irahuthira Kamau akahuthira Njoroge Konerea akahuthira Otieno mwena uria ungi andu acio kama corrupt andu acio nao mahuthagira andu angi koguo corruption irathie trickle down koguo atangitiga na hinge mirango guku thi matingitiga. Mheshimiwa renda kuga macira maria makoretwo makirugamio ma ungumania ni Office of the Director of Public Prosecution titu ariake ta wabici ndake nguthakie mwire atiriri tau no rakuona andu othe manari ni matangitwo na nyamu ta guke PLC othe ni maridicirwo na magicoka mawira ukirora andu mathitangitwo na nyamu igwitwo Kenya Pipeline acio no ni maridicirwo magicoka mawira kwanja reke ngwire CEO ari mundu wanyu akirukio agicokio cio in short ugo kuhuthagirwo gathuri na nyamu cietagwo iria ngurire Jungle Path ugo gatiba ya ba kuigwo haria kana na executive riria magatiga commutate honge iria ingi executive itikire gutia gatiba noguo wiro karutika wiro wa ungumania ndungihoteka tondu thamaki rottens from the head na koko kia butha kinya mwire na maguru no ikubutha koguo kubutha gwa thamaki no police abire kiogo gitikabu igitikabu akio kiogo no gitikire kwi redeem negetha gihota kumuri uri ungi wothe ukorwo we fresh and in short bara no tukuhurana nayo no turahurana nayo muthamaki no ndara marahura no murango mwena uri ungi ni ati corruption irathie na mbere utuko na muthenya tondu mbeca iria utuko na muthenya no muthamaki ndari handu mbeca iria yeru atoi na no ahingire marima maria kwenda. Okay tugika hari weri ni urageria muno guga Wanjiku thikiririe no Wanjiku ni ugaga muici witu ucio niwe turenda ucio ni aturehagira ni ekuhota kuona riu ugwati uri ukoragwo ho indi ria rauga ng'ania rero na campaign ni mheshimiwa ni njui wanacamania ground ukona ni uraringithanio na mundu uri ungi riu ni arutaga kuri uyu niwe tukwenda riu reke ngwire rita riri ndakwa ni gukona ugaruruku muno toguo ndakwira from last year 2024 wa finance bill uti mundu a expectaga ni guguthi uria gwathire ureciria kura happen uguo niki tondu riu andu ni masanukite kana andu ni mamenyete na ni makuranite totaru ni ndiramera dawa iria iho raici tugikinya 2027 already ni mamenyete mutongoria wa bururi uria twina ki uria hana whether ni Mount Kenya whether ni Eastern whether ni Rift Valley whether ni nakuona na kwao Baringo they know koguo andu ni maramenya tora ru twera gwatoka ku vote blindly na ru niguo ndiramera dawa yake ni riri Wanjiku thaici na nikiorana nginya this time ona wathi ground ni marakwira atiriri he ithuĩ riu turarora mundu turamenya ni egutukinyia haria no menya maneka uguo no akinya haria ageka ati akagwikwo ria mesiragia na nikio ndirakwira riu ni turenda kumena atiriri power belongs to you na mundu ucio mugwenda kumuruta no mumuru to nginya mweterere miaka 5 ethire wona uguo niguo turenda kumera riu ngakwira ni gugukorwo no garuruku munene muno to taru ni andu riu ni mamenyu what is right what is wrong andu makuagwo tene riu tiguo marakuo tene na niguo ndakwira 2027 by the time tukinya hau ni ukuona ugaruruku Wanjiku ni amenyete wega nau na nikio ndiroria atiriri mundu wothe patriotic mundu wothe wina Kenya at heart wathie kuu heane nikio gutinda ge insist ni mathie mere andu uria kuhana na makamathomithia uria gatiba irauga uria kwagiriire niki thiini wa budget niguo mundu ona agithie guikia kura haria ri already conscience yake ni iramwira niki kiega na niki kiuru koguo hau no ho tungiteithia na nikiona riu ni tureyumiria to riu tweterera andu mokaga magakumba kumbwo makaheo mbeca ta riu ndirakwira twetereire ni igwitwo nyingi muno na rigo ndirauga riu ri andu aria ungoro wathire na ni uramenya wi mutongoria na wathurirwo ni undu wa Wanjiku wathurirwo ni undu wa gutongoria this is the time tucoke twire Wanjiku uria kuhana na nikio raigwa ndiratinda Wanjiku tondu nie ndi mundu wa Wanjiku na nie
the life I've lived na haria ndaumire na ndakwira me I've known poverty and everything to where I am koguo ni njui tungigia utongoria mwega kunina poverty it's like a snap guthomithia andu mamenye ciana ciothe ithie cukuru it's like a snap no ugakora riu andu ingiri they don't understand that na nikio turauga riu tukirikiriria mutongoria andu ni moyo ucio niwe corrupt view na teithio nginya ona ni kwa ruto research ari namba 2 the most corrupt president riu nuona riu tondu ni tuyo already ni corrupt na ithu turaiguira na ithu turafeel urugari ucio na hiti yo koguo ucio mutongoria na andu ake othe ISA na bunge othe aria maheagwo makauga niguo acio na matiagirirwo kuona giti tugikinya 2027 makoro mainukitio kuinukia mubunge wothe wa votire finance bill ciana cito cikiuragwo street-ini ni undu wa kuheo besha that's corruption mubunge wothe wa impeachre Gachagua ni undu wa kuheo besha andu acio magiriirio monio out nature na wale maraingira ri mathome kuma haria mamenye Wanjiku riu ni mugi Wanjiku ni ohigite na ni aramenya rights yake ni iriku yes ndena twambiririo na nguhe mweke tuge uhoro ndiramenyithio mathaa maitu riu ni mainamirire mathiata kubucia ndagika igiri tu ni no njuge atiriri njuge bururi uyu witu ri no tucenjie tungiikia kura uria kwagiriire tondu kura eno andu aya ti kwa appointwo ma appointagwo ni kura cikagio na ni Wanjiku araikio na thaisi Wanjiku ni waraumira wathie thibitari wakora gutire ndawa we niwe uraumia haya mwana waku agaguthie cukuru kana ni ingatirwo ni agire school fees we niwe uraumia na wina power moko-ini maku murore atongoria aria mangihota kumuruta level eno mamutware level eno ingi na makinya kuria muona matira mutwara wega mugacoka ground mukauga this enough is enough koguo njire Wanjiku ni we wina power na power belongs to people na hindi iria mwatiga guoya the moment you lose that fear na omaruzagi power makamenya riu Wanjiku ni amenya na ugania yauga ni wonire ora gwekekire last year koguo tutigetikire tukinye hau ringi tondu Wanjiku ni amenyete uma na uru okay thank you mheshimiwa ni ronjerire Wanjiku gicungi-ini kiritu muno tondu mundu ria twi nake ta president wa bururi wa Kenya ni njuhiga ya siasa na mbere nene muno akombete indo ciothe agacikira makumbi na riu ni ahingurite murango wake ikuru ritagwo State House mugetagwo county imwe mwe 5,000 mukainukia mundu 10,000 mutikanane mukiinaga mbia icio tondu by the time mugatuika ati soro cianyu kana ni mwagurika ni mbia hau no kiambiria gitu gia guthira igakinya ni mwikare uria mwiragwo ni gitungati 001 ati iyo ni meguongo yanyu tondu gutire kundu wiria mwathiete gucaria mbia ni mbia cianyu cia magoti ahiukitie akahiukiria haria hage agacikumba riu agokaga kuhaka maguta na riu akabatia ndau akamitwara up to 10,000 riu ndukone tari kindu kia bata muno kiu waheo State House waheo 10,000 ukamenya ati iria cia kuiyete ni mamilioni ma mbia koguo ukoya indo ndigukugiria woe uthi uhuthire indo ni ciaku na ruone ha magoti no nginya utigire no wathika njogu iyo tondu mundu ucio ndegutuguna ta bururi na ndari handu egututwara na handu heke development ni wira wake ni kucokeria indo irebe rimwe okay atuhake nacio no atuhakatie ati development ni oneka akuha indo cia muthenya umwe tondu gakuhe rucio kiuria atiriri bururi uguikara tungikorwo ndugakura na mbeca irio nukana mundu rume umwe ni kinya hindi tuwa twatwarire no muthi gwatwikire biu tari mundu mutwana ire kahiu na niwe tukimuhe magathi ati ejagaririe kwenda na ateme ngari rie kwenda itikira umenye ati gutiri kundu kungi ara mararuta indo no iria ciaku no raturoga budget corruption maraya ma billions ticiringi igiri koguo agikunengera 10,000 umenye kiondo giake kibamba-ini wega koguo ni ndiroga regime yarega kuigua na yarega gwika ta wendi wa muingi kibiriti ni kuinuka thank you very much
mwiroreri-inĩ wakeiguĩra maũndũ mothe mario na marĩka 2027 we nĩwe ũgakorwo nengeretwo mweke wa gũtua itua ũkwenda gũikara atĩa mĩaka ĩngĩ 5 tondũ neno 5 nowe wetuĩrĩire itua. Tũgũtirĩra ndereti itũ hau tũkũnyitanĩra na Mheshimiwa James Gakuya mũmbunge wa Embakasi North gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, ũndũ ũmwe na CPA wa Gĩcua wa Rũĩ kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na nĩwe mũtongoria wa atumia kaunti-inĩ ĩyo thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na mwathani amũrathime na mũhe mũthenya mwega. Karibuni sana. Mwĩroreri tũkũigua rũgambi rwa rũcinĩ.